Ntwacokereria mwiroreri tuthie na mbere na gikujo gitu kia mohoro ikirika ria keri. Governor kana munini wa governor wa Homa Bay we Hamilton Orata no ukorwo anyitirire utongoria wa county no kuona ati mutongoria wa county no kana governor wa county no we Cyprian Awiti ne ukorwo agithie kwamukira urigiti. Agikindira uhoro uyu mwaria wa governor nwe Juma Aruoch ni ugite ati Orata atindikirwo utungata ni gukorwo agitigirira ati wira wothe uri urathi na mbere thini wa county no ndukorwo ukirugama na gwote ukorwo ati governor uyu ni apita kuya rutha rwa urigiti. CIIKO senator wa county no niwe Moses Kajwang marigwataniro na mubunge wa Homa Bay town niwe Peter Kaluma ni makoretwo makihinyiriria governor uyu akorwo akieheria utungata-ini wa giturwa kia governor kuona ati ugima wake wa mwiri ndukoretwo uri mwega. Imureka ripoti egene ati mubunge wa Kapeguria nwe Samuel Muroto ritie thirikari kana ni ritie thirikari ikorwo igitigirira ati ni akorwo ikiamba muthingi mwega uria ugutigirira ati mutatare mweru wa mathomo ni ukorwo ukirugurio hari na unyitiri na honge itiganite ari ni thiini wa sector ya mathomo. Nataka kuchangia pia mambo ya mashule yetu. Shule especially shule za msingi. Najua sasa imeanza haijafika secondary, wameanza na shule za msingi. Na kuna ile system wanakimbiza mbio ambayo imeaffect mpaka secondary schools. Na najua pia ita affect hata mpaka universities and colleges. Bura no eguthie na mbere na kura kwa ihinda ria matuko mugwanja mokite icigo-ini itiganite guku bururi-ini. Kuringana na ripoti iria ithaganitwo ni ruhonge rwa urathi wa riera bururi-ini ni ati icigo cia Nairobi, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu ndumwe na kaunti ya Tharaka Nithi ni irikoragwo na riũa mathaa ma ruciini guku nayo mbura ikiura mathaa ma miaraho. Tukimurika ripoti egene ati abuge kuma gicigo gia gicua-ini ni magathikite kana ni magithite kienerecio ria ministry ya ukui bururi-ini ria kugarurira watho wa uramati wa gicukiro kia meri kia Mubatha kugerera giikaro kia bunge. Matongorete ni mubunge wa Changamwe Oma Mwinyi ni maugite ati matigukorwo magitikira thirikari gukorwo igikinyukia ikinya riri na kunengera kiganda giki kana gicukiro giki mundu kiumbe. Sisi tumejenga kwa kutumia pesa za umma, alafu tena baadaye tuwapatie watu bure waweze kurun wapata faida, sisi tuendelee kupata hasara. Hiyo ni kama wazimu. So kwa fupi sisi hatuungi mkono swala hilo kabisa. The amendments are intended to promote only one company, that is the Kenya National Shipping Line, and we know Kenya National Shipping Line is owned jointly between the government and the Mediterranean Shipping Company, which is a foreign entity, and therefore the privatization will not be able to fulfill the aspiration of the people of the Mombasa and Kenya. Rere bururi weregerirwo gukorwo ugikungwira muthi wa aruti wira niguo Labor Day. Mwandiki wito wa Mohoro Dennis wa Wambui ni amurikite ruhonge rwa kuhuranira ihoto cia aruti a wira rwa kotu kuma riria rwambiriirie nginyagia umuthi kuria amurikite mawira maria kana uguni uria ruhonge ruru rukoretwo naguo guku bururi-ini. Thutha wa kunino gwa Kenya Federation of LABAN na African Workers Congress, kotu iria ina makiria ma ikundi cia aruti a wira 40 na aruti a wira makiria ya milioni 2 kuma honge cia andu kiumbe na iria cia muingi. Thirikari ya mukoroni yahuthagira Kenya Trade Union gukorwo ikigitira andikani aria mari athungu nigetha kugiririria guthondekwo kwa ikundi cia aruti a wira. No gugikinya mwaka wa 1930 thirikari ya Nyakeru igitikiria guthondekwo gwa ikundi ingi cia aruti a wira. Uhoro uyu ugikorwo ukihe kamweke Fred Kubai, Makasin na Bildad Kagia kamweke ga gukorwo magithondeka ikundi cia aruti wa wira. Uhoro uyu wacungiriirie mugomo wa mbere uria wanjiriirie mwaka-ini wa 1939 uria wanjiriirie na aruti a wira wa reri kaunti-ini ya Mombasa. Mwaka-ini wa 1955 mutigaire mbo ya githondeka Kenya Federation of Labour iria yacokire gukanyitanira na Kenya African Congress na guthondeka Central Organization of Trade Union KOTU mwaka-ini wa 1965. Started in those formative years, KOTU was engaged in fighting
and therefore service delivery was minimal. But today, it is all systems go as far as delivery of services to our members is concerned. So I can very proudly say KODA has lived up to its billing. We have tried to avoid unnecessary controversies, which was witnessed previously in the previous regimes. You'll recall during Moi's time, Mois will decide who becomes General Secretary of which union, and they will create some kind of war between the unions, and there will be a lot of wrangling, which the current leadership have kind of fought. And we have decided that it's important for us to work together, do everything together, because if there's an injury to one, there's an injury to all. Goko miaka-ini ya mĩrongo kenda haria uki wa ciama nyingĩ waingĩrĩire, KOTU ĩgĩthingitha nĩ kĩrĩa kĩonekanire tarĩ kũgarũra KOTU kũrĩa ikundi 15 itongoretio nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru wa NJIRA Mahiga na aruti a wĩra a Kware Wafula Musamia makĩgeria gũthondeka gĩkundi gĩa gũcindana na KOTU. I have never been involved in a coup, except that sometime in 1991, when there was a lot of infighting with my colleagues, Leti Muchai, Brother Kubai, Natili and others, decided that it was time we formed a rival group to KOTU. So we prepared a constitution, and then along the way, we realized that opening that window would be very difficult for us to close. So we abandoned the idea. And so any insinuation that Wafula had organized a coup or attempted a coup does not arise. Kuri mwaka-ini wa 2001 uria wari mwandiki mukaru wa KOTU JJ Magara agithie ritaya thutha wa gukorwo arutite wira makiria ya miaka 15, nake uria wari mwaria wa KOTU niwe Francis Rumasa Atwoli agicagurwo eta mwandiki mukaru wa KOTU. Thutha wa Francis Atwoli gucagurwo eta mwandiki mukaru wa KOTU, ikinya riake nĩ rĩonekanire ta rĩakorwo rĩkĩongerera hinya KOTU gũkũ haro ya thirikari na KOTU ĩgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ mbeca kana kĩgĩna kĩa kũrũ. I cannot take it lightly, and the government as well has promised that it will not take it lightly. Wherever they are, they should be informed that they will be met by more force than what normally is known as equal force. If they think that they are really hitmen. Rũciũ gũkĩrĩ mũthenya wa gũkorwo tũgĩkũngũĩra mũthenya wa aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mathĩna marĩa KOTU yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩarĩrĩria nĩ mĩcara, mbeca kana kĩgĩna gĩa kũrũ. Gũkũ ungumania ũgĩkorwo nĩguo ũgakorwo ũkĩarĩrĩrio makĩria na ũkũria wa bũrũri. Naguo handũ-inĩ ha Gikuyu TV ngĩkũrehera riboti ya mwanya ĩgiĩ mũthenya wa KOTU, niĩ njĩtagwo Dennis Wawambui. Ni kumana na riboti yo ĩgiĩ ũtungata wa kĩama kĩa aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ kĩo KOTU rungu rwake Francis Atwoli, na ũrĩa ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno tiga maruti wĩra nĩ akorwo nginya agĩkorwo na maũndũ megiĩ ũteti. Gũkorwo tũkĩoya kanyago tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ ndĩrona mwandĩki kana mũthomi witũ wa mohoro ma Wanjiru nĩwe Wanjiru wa Ngata nĩ etirĩte o wega thakorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa thũgũrĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa mohoro ma wonjoria matinda makĩinia mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ciĩgiĩ mathako tũharĩrĩirio nĩ Ken Maina ũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro.